Itũra-inĩ rĩa Konyo gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mathira turacera mũgũnda-inĩ gwa Samuel Maina. Gũkũ ũragucĩrĩrio nĩ kahũa karĩa gaciarĩte na njĩra nene, kuona atĩ Maina nĩ ahotete gũgatungata. No ona makĩrehagwo mbeca ici, marauga mawatho mamwe ma kahũa marĩa magathĩkirwo hĩndĩ ya minista wa tene wa ũrĩmi Peter Munya makoretwo makĩmahinyĩrĩria, kuona atĩ magoti maingĩ nĩ manyihagia mbeca iria ikinyagĩra mũrĩmi. Mbeca itigae gũthiĩra moko maingĩ cigatũkinyĩra ithuĩ tũrĩ arĩmi, nĩgetha ona ithuĩ tũkahota gwĩteithia, tugeteithia na ciana citũ cikahota gũthoma. Rĩu ũrakora tũthiaga o factory nĩkuo tũteng'eraga tũgakomba, na twĩna kahũa nĩ tũrarĩma na nĩ tũratungata. Mũrĩmi ahinyagĩrĩrio nginya nĩ millers, na thĩna wa gũkũ millers no marketers. Korwo no tũteithĩrĩrio, sheria ciugĩte atĩ tũngĩendia kahũa ũguo, korwo no tũteithĩrĩrio tarĩ gũkũ nĩ gũka nginya athũngũ kuma Korea, mokeo makagũrĩra mũrĩmi haha ũguo factory in parchment. Nĩ tũkũnyihanyihia nginya cost ya gũthiĩ kwĩ millers na marketers. Kuma itũra-inĩ rĩa Kĩamabara tũgacera gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa gĩa Karatina. Gũkũ nĩ hĩndĩ aruti a wĩra maranĩka kahũa na kũmithia karĩa kangĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthĩi gĩkĩ gĩa Karatina Stephen Gatia, arĩmi a Karatina nĩ makoretwo makĩrĩma na gũtungata kahũa kao na njĩra nene, no akoria thirikari ĩngĩrora mũrĩmi no mahote kũgũra kahũa kaingĩ makĩria, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ seneta wa Nyeri Wahome wa Matinga. Thĩna ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũnene nĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũgũraga kahũa ũcio okaga agatuĩka nowe marketer, agacoka agatuĩka nowe auctioneer, agatuĩka nowe ora grade kahũa. Kwoguo mũndũ ũcio kĩrĩa ekaga no gũcenjagia marĩtwa. Athiaga ũndũ wa mbere agũrĩra mũrĩmi kahũa, akagũra arĩ mũgũri, acoka athiĩ na hau igũrũ agatuĩka grader wa kahũa kau, agacenjia rĩtwa, agacoka agathiĩ agatuĩka ningĩ agacenjia rĩtwa rĩngĩ agatuĩka marketer. Magathi makĩrengaga o mũrĩmi mbeca tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩhagwo o itĩna. Mũndũ wa kũgũra akaruta commission yake, wa ku-auction akaruta commission yake, marketer akaruta commission yake, na ũrĩa gwĩka grading nake akaruta commission yake. Ndagĩka ya mũico commission icio irutagwo, tũkona atĩ kahũa nĩ kagwa bei. Na nĩguo kũgeria gũteithia mũrĩmi wa kahũa, ambunge arĩa maumĩte icigo-inĩ iria irĩmagwo kahũa makoretwo magĩcemania nĩguo gwetha kĩhonia kĩa ũrĩa ũrĩmi wa kahũa ũkũagĩrĩra. Ũhoro ũyũ wa gũtuĩka atĩ watwarire kahũa kuma o mweri wa kana ũtũraga ũtwaraga, na kahũa kendagio every Tuesday thĩinĩ wa exchange, na mbeca icio nĩ ciĩkĩragwo, no mũrĩmi etagĩrĩra 12 months. Mbeca icio eke mũrĩmi arĩhwo kahũa karĩa kendio akahota gũcoka mũgũnda, na kaũndũ kau nĩko karatũma nginya kũgĩe na hawking. Rĩu arĩmi kaunti-inĩ ya Nyeri mendekithĩtie metikirio kwiyenderia kahũa kao mabũrũri-inĩ ma nanja, makiuga kahũa kao gakoragwo karĩ ga gĩkĩro kĩa igũrũ ũngĩringithania na icigo iria ingĩ irĩmaga kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.